We tried na that is the saddest thing because it never worked tondũ marakara nĩ mũtino. Ĩwakine, ĩwakine, thikĩrĩria ngũyoro, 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 ng'ania raraga kĩnuma, ya kĩnuma, ya kĩnuma, kĩningĩrĩria nyagacũ, ĩ nyagacũ, ĩ nyagacũ, mũkamuongo itanjoka. Thutha wa Muigai wa Njoroge, mũini ũrĩ ngumo mũno wa nyĩmbo cia kĩgoco, kũrekereria rwĩmbo rwerũ rũrĩa rũretwo Nyagacũ, rĩu rũroneka gũkorwo rũgucĩrĩirie mawoni ngũrani ngũrani, amwe makĩrũnyita mbaru, amwe makĩregana naruo kaimana. Muigai arekereirie rwĩmbo rũrũ rũrĩa taitũ yaruo nĩ Nyagacũ thikũ igĩrĩ hetũku, na gũkinyĩria rĩu rwĩgwatĩire views makĩria ma 195,000, ũguo nĩ kuga 195,000 kũrĩa mũtambo-inĩ wake wa YouTube ya Muigai Kĩgũtha Official. Atanarekereria rwĩmbo rũrũ, ambire kwandĩka ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa Facebook kũrĩa augĩte, na tondũ ona mwana wa kahĩĩ nĩ arĩ mũgambo ngũigua ta ngwaria, na tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo niĩ nĩ ngwaria, na tondũ kwaria ti kũrita, ona niĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ngwaria. Ũmũthĩ thaa igĩrĩ 8 p.m. tũcemanie thĩinĩ wa social media citũ ciothe, twaranĩrie, tũhingũke, twĩyarie na tũmenye ma. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Na thutha ũcio rwĩmbo rũkĩgwa kũrĩa YouTube channel-inĩ yake, rwĩmbo Nyagacũ. Rĩu namba nene ya andũ ĩrecirĩria atĩ rwĩmbo rũrũ rwerekeirio mũtumia wake wa mbere Njeri wa Muigai, ũrĩa werĩga kwĩitũrũra tabarĩra-inĩ ya njorua ya kothi ĩrĩa ĩtabanagio nĩ mũmemerekia wĩ ngumo mũno wa Kameme FM, Muthoni wa Kĩrumba, na hau nĩho ahithũrĩirie atĩ we ndarĩ kĩhiko-inĩ gĩake na mũini Muigai wa Njoroge. Nĩ waremwo. Ĩĩ. Are you married? Nĩ ndaremwo. Are you married? Nĩ twaremwo. Atĩ am I married? Yes. Not anymore. Yeah. Yeah. Twĩ 5.3 likes gũkũ. Not anymore. We tried. I don't want to blame anyone tondũ marakara nĩ mũtino. We tried na that is the saddest thing because it never worked. Na ndiũĩ we angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie rwĩmbo Nyagacũ, ũreciria atĩa ũhoro ũrwĩgiĩ? Gwa kahinda gaka kũrĩ na andũ maratara Njeri wa Muigai akorwo agĩtiga kwĩĩtania na Muigai wa Njoroge, na ũmwe wa andũ acio nĩ ta Mary wa Mbui, ũrĩa ũramwĩrĩte, "Blessed Sunday to dear, but si kuna vile tunaweza drop hiyo name ikue Njeri wa Woman of Courage, ama unaona aje dear?" Nake akĩwacokia, "Very soon." Ndagĩka nini hĩtũku Muigai wa Njoroge nĩ ongerera ndũmĩrĩri ĩngĩ ndaihu mũno oro mũtambo-inĩ wake wa Facebook, akĩoneka gũcuna rũkomo kĩmenyi emenyere, na ndũmĩrĩri yake ĩrauga ũũ: "Good morning bũrũri ũyũ. Gũciarwo wĩ mwana wa kahĩ anga nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ ona ũngĩgererio ruo-inĩ rũhana atĩa, andũ mendaga wĩyũmie na ũkire ki ũkue kahora. No mũirĩtu athaithagwo akĩragwo, 'Mamirĩra na wĩyarie.' Kũu nĩkuo kũhonia ngoro. Mwana wa kahĩ aria akerwo nĩ ruo ena ruo, anga nĩ ũrimũ, anga nĩ wĩiru. Kĩũria gĩakwa kĩ haha, mwana wa kahĩ ndarĩ ngoro ĩbataraga kũhona question mark? We ahonaga nĩ gũkira, nake mũirĩtu akahona nĩ kwaria question mark? Arũme, rwĩmbo nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora nakĩo. Mwĩmũrĩkei na rũrũ, na wona tũnyagacũ ũtũugĩrĩrie biũ ũtanarwara pressure na cukari o ũkĩragwo wĩyũmie. Arũme, rerai ciana. Maitũ aranjĩrire ũtonga wa ma nĩ ciana ciaku. Acio no mangĩkũhĩmbĩria na wendo wa ma tondũ wa ũreri na ũthakame. No mũtumia mũticiaranĩirwo na mũtigakua hamwe, ũmwe no agatiga ũrĩa ũngĩ. Na ũmenye thikũ ici maragũtiga mũrĩ onake nyũmba ĩmwe o agĩgũthekagia. Tindai ũrĩa mũkwenda." Na agagĩtiga ekĩra hashtag Arũme mwĩ hairu. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũini Muigai wa Njoroge akorwo andĩka kũrĩa ũguo mũtambo-inĩ wake wa Facebook ndagĩka nini hĩtũku. Na angĩkorwo nĩ ũgĩte kanya ga gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ ũguo rũrĩa rũretwo Nyagacũ, rũrĩa rũrĩ kũrĩa ũguo YouTube channel-inĩ ya mũini Muigai wa Njoroge ĩrĩa nĩ Muigai Kĩgũtha Official, ndiũĩ we ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ. Ĩ hihi rĩ, kuona rwĩmbo rũrũ rũrĩ na Gĩkũyũ gĩa thĩiniĩ mũno rĩ, we ũrataũkwo atĩa? Ĩtĩkĩra kũnjĩra hau ũguo thĩiniĩ wa comment section na ũnjĩre hihi rĩ, angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie rwĩmbo rũrũ rũretwo Nyagacũ, hihi kũringana na ũrĩa andũ aingĩ kana namba nene ya andũ marauga atĩ rwĩmbo rũrũ ũguo rwa mũini Muigai wa Njoroge rwaya gũkorwo rwerekeirio mũtumia wake wa mbere Njeri wa Muigai, ũrĩa wĩrĩga gwĩkinyia thĩiniĩ wa ceceni ya Kameme FM na anyitĩtwo ũgeni nĩ mũmemerekia Muthoni wa Kirumba thĩiniĩ wa tabarĩra ĩrĩ ngumo mũno yũĩkaine ta Njorua ya Kothi. Na kũu nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Muigai eitũrũrĩire akĩheana rũgano rwa rũgendo rwake rwa mũtũrĩre. Oro hamwe rĩ, hau noho aheanĩire ciĩgiĩ rũgendo rwa mũtũrĩre wa kĩhiko gĩake na agĩkĩwaheana, akĩwaaria, akĩitũrũra thĩiniĩ wa tabarĩra ya Njorua ya Kothi. Na hau niho aumbũrĩire maũndũ magegirie andũ aingĩ kana magegirie namba nene ya andũ thutha wake kũhithũria atĩ gũkinyĩria thaa ici ndarĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri wake mũini Muigai wa Njoroge. Ndiũĩ we ũreciria atĩa ciĩgiĩ rwĩmbo Nyagacũ. Hihi rĩ, nĩ ũranyita mbaru rwĩmbo rũrũ ũguo rĩ, kana we ũkĩrũthikĩrĩria rĩ, ũrarũtaũkwo na njĩra ĩhana atĩa? Waigua mĩciĩ, waigua mĩciĩ nĩ mĩkwa ĩiyũire ikundo, ĩ makundo, ĩ makundo makundũragwo no mwene, mwene mũgĩ, mwene mũgĩ agĩcaya. Ndũkariganĩrwo nĩ kũ-subscribe, kũ-like oro hamwe na kũndigĩra comment yaku ũguo ũnjĩre hihi rĩ, rwĩmbo rũrũ rwa Muigai wa Njoroge Nyagacũ nĩ rũragũkenia rĩ, na angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie na njĩra ya wandandũku rĩ, hihi rĩ, allegations kana ũũ kũrekwĩrwo atĩ kwaya gũkorwo mũini Muigai wa Njoroge arekereirie rwĩmbo rũrũ arĩ ta njĩra ya kũrwerekereria mũtumia wake wa mbere Muigai wa Njoroge rĩ, hihi ũrecirĩria nĩ maĩ kana we ũrona nĩ atĩa? Muigai wa Njoroge nĩ arĩ nyĩmbo nyingĩ twendete na nĩ njũĩ kuma na nĩ njũĩ kuma kanini na kanene gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kana gũtirĩ mũndũ wanakuruhana na wĩini wa Muigai wa, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakuruhana na wĩini wa Muigai wa Njoroge kuma o hĩndĩ ĩrĩa ainaga nyĩmbo cia kĩgũtha, we Ngai mumagaria wa ng'ondu ciaku, nginyagia nyĩmbo-inĩ ici njerũ njerũ njerũ, niĩ nawe tumanĩtie kũraya nĩ hinya wa mahoya mũtharaba-inĩ. Na oho rĩ, ona angĩkorwo nĩ ũraregana na rwĩmbo rũrũ rwa Muigai wa Njoroge rũretwo Nyagacũ rĩ, ndũngĩaga rwĩmbo o ruothe rwa Muigai wa Njoroge we wendete kana we rũgũkenagia, we ũhoyaga naruo. Ona no nyende bado ũndigĩre comment yaku ũnjĩre we nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu rũgũkenagia rwa mũini Muigai wa Njoroge, tondũ nyĩmbo arĩ na nyingĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima mũtũrĩre wake oro haha. No gwa kahinda gaka ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ rwĩmbo kana angĩkorwo nĩ ũthikĩrĩirie rwĩmbo Nyagacũ rĩ, we ũrecirĩria ndũmĩrĩri ĩyo yerekereirio ũ kana meaning ya rwĩmbo rũu nĩ kĩĩ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteithũrana mbara ĩno ĩrĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ makĩoneka kũrũnyita mbaru, andũ angĩ makĩoneka gũkorwo makĩregana naruo, tondũ nginyagia thĩinĩ wa comment iria irĩ harĩa ũguo mwena wa YouTube yake thĩ wa rwĩmbo rũu ũguo rwa mũini Muigai wa Njoroge kũroneka gũkorwo kũrĩ na nditimũrano ya comment, amwe makĩnyita mbaru, angĩ magĩkĩregana na rwĩmbo rũrũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu.